Hindi ya kurekererio kwa mathabu ma mwaka wa 2021 ma bengi ya Equity, maumirira ma makoyo makionania ati bengi ino no ithiete na mbere na gukorwo na thengia moritu maria macungiririo ni king'uki kia murimu wa COVID-19. Kuringana na murugamiriri munene wa bengi ino Dagitari James Mwangi, mwaka-ini muhituku bengi ino ere mathaire faida ya ciringi bilioni 40 hari kigina kiria kirengia igoti. Faida ino ikiongerereka kuma ciringi bilioni 20 iria bengi ino emathaire mwaka-ini wa 2020. Yo bengi ni irakurire na gicunji kia 25 na utonga wothe wa bengi niyo twitaga urakinya trilioni 1 na bilioni 305 na turatuika bengi iria nene muno to Kenya bati gicunji giki kia Afrika ya gatagati na ya irathiro. Faida ino iria niyo ya iguru muno yanakinyanirio ni bengi ino nigiritanĩtie na kurihika kwa mathirĩ maria makoretwo na uritu wa kurihika hau kabere. Riu bengi ino ikinyihia ngombo iria itarihikite kuma gicunji gia 11 harĩ igana nginyagia gicunji kia 8 harĩ igana. Mwaka ucio urathirire gicunji gia 11 gia customers ni mahinyĩrĩrĩkĩire kuriha loan na riu tuona ni gicunji kia 8 tu. Koguo mibango ĩrĩa twari nayo ya kunyita customer itu baru kuma support niguo mahote kuma mathĩna-inĩ ma COVID ni mahotete kuruta wĩra. Ningĩ ngombo iria bengi ino ihotete kuheana ni ciongererekete kuma ciringi bilioni 477 turuma 8 mwaka-ini wa 2020 nginyagia ciringi bilioni 587. Riu utonga wa bengi ino ukirugamira ciringi trilioni 1 turuma 3. Gicunji kiria kikurite muno kia loan citu ni kiria twitaga Young Africa Works na neo loan iria turahe ciana citu. Bodi ni ya recommend tuongerere dividend na gicunji kia 50 tume ciringi 2 iria ciarihitwo mwaka wa 2018 turihe o share ciringi 3. Arita njĩra ya kuhura muingi njeki, Mwangi nianĩrĩire gutigirira gicunji gia faida ino ni kiahuthika hari kwandandura mubango wa guthomithia ciana iria itari na uhoti. Umuthi arutwo makiria 22,000 magithomithio kuhitukira mubango wa Wings to Fly. Riria bodi ya Equity Group ironire maumiriro ma biashara mwaka uyu, gucokeria Ngai ngatho, gucokeria customer ngatho, nirerutĩire irauga hari faida ya bilioni 40, bilioni 2 irutwo ithomithie ciana ingi 2,000 handu ha miaka 4. Honge imwe iria bengi ino iranire gukorwo ikirongoreria kunyitirira ni hamwe na ruhonge rwa urimi, ruhonge rwa njoria nini undu umwe na ruhonge rwa iganda. European Banking Handuni ya Kameme TV ritwera kwa ni Bataru wa Mwangi, always in charge of enterprise risks.